Mwathani rogosho nitwathie service itu ya mahinda mamera ho twacumukite kanitha-ini ni karibu sana ngia mwathime ni guka ni tondu mwathani aturirikanagia gutiri kindu kiega ta korwo atu mbere ya Ngai kana twi ithaku-ini ciake ni tuguthie na mbere na tukuhoya na drama maraturora mitambo-ini kana matuthikiriria ni tukunyita ugeni na muigue maguru-ini ma Jehova nigetha tunyitane hamwe na inyuĩ na nigetha tugoce na tuhoe Ngai twĩ hamwe nĩguo nĩ gũtũrathima. Karibuni sana na gĩtũhoe. Ngai mwega na mũtugi nĩ twakũgoca nĩ twagatha rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa gũtũrire na maitho maku marĩ tha. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũma tuone mũthenya wa ũmũthĩ ona Mwathani gũtũrira kiumia gĩathĩ na matukũ na mothe mathirĩte nĩ kĩama nĩ tondũ ningĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ wega tondũ wa gũtũtuga na muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria magima na maroho magima na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtuga muoyo ona muoyo ũtagathira thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ thakame yaitirwo ĩgatũtũmire tũiguithanie hamwe nawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtua ciana ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe rũtha rwa kũrũgamaga mbere yaku Ngai twagwĩta ithe witũ nĩ tondũ Mwathani witagwo wa mũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ wa kamweke gaka Mwathani watũhe kangĩ nĩgetha tũke tũrehe mabataro mothe maitũ na tũgũkumia na tũgũthathaiye ona ningĩ Mwathani tũgwĩkĩrĩte ndeto ciaku njega na tũgĩhoya Mwathani ũhingũre matu maitũ ma ngoro citũ nĩgetha tuge maũndũ mothe twĩgĩire nĩgetha tũmenye nĩgetha tũtige gũthiaga tandũ matarĩ na ũmenyo. Arĩa othe maratũthikĩrĩria na arĩa othe me kanitha-inĩ ũyũ Ngai ũrotuĩka Mwathani wa gũtũma ũthiũ waku ũmarĩre ona arĩa Mwathani mataratũthikĩrĩria nĩ aku Ngai nĩ ũmoĩ othe marĩ nĩ tũngĩmahoera ona wega waku. Ĩthĩ Mwathani arĩa mekũruta mawĩra ririkania atĩ kĩo kĩhinya na Mwathani nĩ kĩheaga andũ muoyo ona nĩ gĩkĩraga andũ hinya ona nĩ kĩriũkagia ona nĩ wĩkaga maũndũ manene o tũrekaga mahinda meyũmbaga thĩ. Nĩ wega tondũ mahinda make ũtongoria ũtuĩke maũndũ mega na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo ndĩrona nĩ 161 koguo nĩ tũkũina tũkenete na tona twarĩkia kũina rwĩmbo 161 nĩ ngũria Charity 161 okay nĩ gũtũtongoria na wona twarĩkia wakati nĩ tũkũmũhe mweke nĩgetha oke atũnyite ũgeni rĩngĩ tondũ nĩwe gũtũtongoria gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaraho. Ũyũ nĩ ũgũikũrũka okay ndĩrarũrikana wega no nĩ gũtũhe tuni ona atũhe tuni arĩa matarũĩ wega nĩ mekuina ambĩrĩria nĩ tũgũkũrũmĩrĩra nyina itũ. Okay kai tũrũgame. Ũyũ no gũikũrũka nĩ ũrĩa watũkuĩrĩire arĩa manahonokio nĩ arĩa mũkenagĩre. Haleluya, haleluya, Jesũ nĩ aracoka. Haleluya, haleluya, Jesũ nĩ aracoka. Mwathani ndarĩ na rĩya rĩa gũtũma oragwo. Ririkana Ngai wega akuire nĩ ũndũ witũ. Nĩ akuire, nĩ akuire, akuire nĩ ũndũ witũ. Nĩ akuire, nĩ akuire, akuire nĩ ũndũ witũ. Irema rĩarekĩrirwo ona rĩũa rĩnacio. Andũ ake arĩa atheru nĩ mamũkenagĩre. Ekĩrirwo nĩ ekĩrirwo irema nĩ ũndũ witũ. Nĩ ekĩrirwo
Haya mambo desani mapema papotende makarera oi makona konenene makarera oi makona konenene orani makamorora aikani negitende monete su enani oria tui degereye ukajesu diwe petagerera ukajesu diwe petagerera. Thank you muno tikeredi nĩngũria wagatia ũgatinyite ũgeni ũgeni wagatia. Karibu sana wagatia na ukihanĩgetha andũ material kuona makuone na nĩnjũĩ nginya gũtũrathima tũrĩ karibu sana. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Nawanda, mũthuri wĩtagwo wa Gatia. Rĩu njĩtanagio Gatia nĩ ũndũ wa baba. Rĩu ona angĩ mũciĩ magĩtagwo wa Gatia na ona rĩngĩ ndaragia na thimũ ndoririo nĩ mwanake wakwa ona kũu wetagwo wa Gatia. Na wega ĩrĩkĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Mwathani agocwo ndĩ mũhonoku. Mwathani nĩahonokirie na nĩ ndorete o thingataga gacĩra kau gake nĩgetha ndũrage hamwe nake nĩgetha tũtwaranage nĩ tondũ etagwo njĩra. Augire niĩ nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ niĩ muoyo na gũtirĩ mũndũ ũgakinya gwĩ Ithe witũ Ngai atokĩire harĩ we. Na ngĩgĩtĩkĩra Mwathani na ndioĩ ũhoro wa njĩra na nĩndarutagwo kĩrathi na nĩndaikarĩte mũno ũhoro-inĩ ũcio no ndiũĩ Jesũ nĩwe njĩra. Mwaka wa 60 ngiuma North Kinago ngĩthiĩ Eldoret ngĩcemania na ũhonokio umĩte Rwanda na ngĩmenya Jesũ nĩwe njĩra. Ngĩhonoka ngĩra Mwathani andeithie thiage nake nĩ tondũ akuire ta rwĩmbo rũu twaina nĩ ũndũ wa mehia makwa na nĩngahingũrĩrwo mũciĩ wa igũrũ nĩ ũndũ tu wa ũira wakwa na nĩngĩtwaraga na ũira ũcio ariũ a Ithe witũ arĩa a Ithe witũ arĩa twendete Ngai na tũkĩrwo thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ matuĩke arutwo akwa. Nĩkĩo wĩ hau ũrĩ mũciĩ, nĩkĩo ndĩ haha o mũndũ harĩa arĩ kũrĩ me ngari-inĩ hihi makiuma wĩra ũcio mũndũ ndiganĩtie nake ũtoĩ Jesũ nĩwe njĩra nĩũkũmuonia njĩra nĩ tondũ Ngai nĩ mwega nĩ gũtwĩka atwĩtire. Na nĩtũkũina rwĩmbo ndamwĩra karibuni gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ mũigue ĩmwe wa baba wanyu mũciĩ rwĩragwo ndaiguire Jesũ akĩnjĩta. O nawe nĩ waiguire ũrĩa ũtaiguĩte nĩ aigue Jesũ akĩmwĩta nĩ tondũ rĩtana rĩrĩ kuo rĩa mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ maretwo thĩ magacoka maũndũ-inĩ ma ũgĩkũyũ, kũrĩ maretwo makerwo ũkai kũrĩ niĩ, kũrĩ nao maretwo makerwo ũkai kũrĩ biacara. O mũndũ arĩ na rĩta rĩrĩa aretwo no kĩhoto ndaiguire Jesũ akĩnjĩta ũkai rĩtwa-inĩ. Namba cigana? Nĩ namba 38. Rite? Nĩ 334. Nĩguo ũhana? 334. Tũthiĩ hamwe. Ndaiguire Jesũ akĩnjĩta ũkangũrũkie ũigĩrĩre mũtwe haha gĩthũri-inĩ gĩakwa.
Omodo eroge bene to mole ibonde. Todo no è che mole che le chieda. Karibuni. Ndo moke hawaini mumukiro ni Yesu. Amen. Nakiro. Amen. Wadani. Regi mono hagatia itu dua solusi jaga biro mali na mkewega itu mulikiro ni Yesu na zika itie jira nui adwa mana kro magiti tu setwa gira atwa tenne untuk didikan naga muda gegeri di kotuku ni dia gate deruka kana ka hiku nori mudo no tagi hiku amen mada ni logo shu kana te deruka to dira na ala rakinya na to mada ni magani mu tugi na mulai di itu ni tina bena betul tuga dan itu dia wega na itu mulai kira aja mai de manito kan solusi ada tu kan di situ ni kita situ ilo akai ni cuy moya na kan itu nomor de tegai na dora maraga mau de ma kan itu yo ni junie hokeku ni maraga mau de marea me hokei no kulika na hokeku lagi ma hete kubu mukeana muhena to nomor de tegai ni juga itu lo iguru muno Radi managa ye kumradi ma tuko to pendidikan ati lu lagi juga ada yang pendidikan jadi di kubra torati karena uso pendidikan madani kamlo gwere na nyanya ati gai no to tideti o ko tu nakia tu nakio kiri hota te uso kandelia itu wake wahinya wake ya ada magere uso kandelia maso kalesi kate sikaiwo kana ikaguma kede waso kanidia hi gadelelio kana waso kanidia sigi kayugo kana waso kanidia ke gakua kana waso kanidia ke gakya na maudu magi no pode tarora kiria ohote agutiditi ukauta uso kanidia wako ina tuli ina togope hi wena kaproti hi wena siana it is not because of your power tito wa ina wa no tito wa ki wa ina wa ki kugole ke tuli dikanele ke to tiditi uko tu na kitu na kio ona utokinyite mtoto wa hinya wake ko hia twa mutu katere do situ tuko tukimenya turamu hetoro ni watu hidi tusio dejaga na tutigota ko he gai tumukire ulia ana tohe kugure kai tohere hia isio na tsoke tohe borogi tuine tukiane hia situ gai mutu kinaga imwegane de kine todo no tra dimetene de monji kisene guru ona iga di monji ki tugo kode no wane tummete mwade tote kodeka
tuimathini mandu aria maturaga bururi uyu andu aingi ni matuthuire no mathai tondu wa wega waku ni gukorwo twi iguru ritu ni tuhete gukorwo tukigacira na tweka maundu maingi na tukahota gucokania tucokaniriirie ni tondu wa wega na utugi waku ni wega tondu wa ndungata ici ona ya mathani cigutungatagira kundu gutigaine o kuria guothe uhanite umwe wao Ngai urotuika wa kumarathima ona indo ici maraheana na maheanite na mariheanaga mwathani ngituika wa gucirathima ona ici ingi metigiria urocirathima nigetha mwathani wira uria cikuruta cigatuika mwathani cia wa gukugocithia ona mwathani ndungata ciaku kwe guothe citindaga makomena kirathimo giaku Ngai aria matari romaririkana aria mwathani arwarire uromahonia ona uramahoneria andu ao Ngai ona uramahe mwathani kindu giothe kibataranitio nigetha mahone ona angĩ mena mbiro ona matinde kũrĩha mbiro ona arĩa makuĩrĩirwo na angĩ mena kĩeha na angĩ magathĩnĩkanio ona angĩ magakorwo nĩ maũndũ mangĩ mwathani makoretwo nĩmo Ngai ũrotuĩka wa gũcemania mabataro mothe ma andũ aku Ngai ona mahinda maya nĩtũrenda kũrathima ndungata ici ciaku ona cikĩheana ona cigĩgũtungatĩra ũrĩa mwathani ũtungatĩra wothe mahete na tũcoke ngatho kwambararia nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ amen. Nĩ waigi mũno ũtarĩ ũhoro ũngĩ namba 32 cia kĩroho no wekĩre microphone ĩyo Yana hinya umĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra Lora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩnyuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo ĩyo njĩra ndũkahe gũtwarwo na mũtungũ matarĩ na maitho kana thari ũtabotarĩtwo nĩ atũmwo a maheni ndũkamarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrerũmagĩrĩra mũthĩnji na nĩũĩ njĩra yake mũthĩnjo na rũhiũ yume muoyo ugana na mũthenya wa mũthĩ ũirie mũndũ akĩũra kana garũrũke ingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩteke na tũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra kwĩmecia kũmũguna na Ngai ũrĩ kĩeha ndirĩ ndatigia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra kwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie mwathani rogocio nĩ rwĩmbo mũno ũngĩrwĩciria nĩ rwĩmbo rwega mũno mwathani rogocio kũngĩroma tũteithie na tũrathime na tũririkana tũgĩe na hinya tũmbĩrie ngoro nĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ magua na njũĩ gatagatĩ-inĩ ka ndungata cia Ngai mwathani rogocio no mwathani agĩtũmenyagira tondũ nĩ atũhete kĩmũrĩ na kĩmũrĩ kĩu nĩkĩo tũheagwo nĩ cũcũ kana maitũ tukahota kuona mwathani rogocio ona andũ moka matũhenia nĩ tũramenya hĩrĩa matũhenia tondũ nĩ tũhetwo guorio na Ngai nĩ gũtũteithia reke twĩharĩrie nĩgetha tũigue kĩo kĩa Ngai na tũtanathiĩ kuuga kĩo kĩa Ngai nĩngwenda kũmũririkania mũthenya wa Juma ĩno ĩroka nĩguo tũkagĩa na mahoya ma gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Kariuki mwarĩ wa Kariuki tondũ mwathani amũteithĩtie akaima thibitarĩ na nĩ na mbere kũhona koguo tũmũne ithuothe kũrĩa elimu na tũgoce Ngai na tũmũrahe na twĩre Ngai tũmwĩnĩagĩrĩire nĩ tondũ ũgwĩkĩte wa Kariuki na koguo arĩa othe mangĩoneka please ĩtĩkĩrai tũgacemania nĩgetha tũgoce Ngai hamwe na wa Kariuki na arĩa mangĩtuĩka no mangĩenda gũtũteithĩrĩria na ũhoro wa kũruga kana kũhata kana kũbanga kũu please no mũke mũnyone kana muone Pastor Betty kana muone nyina wa mũgi na Ngai witũ nĩ gũtũrathima koguo
Reke tũgĩe na mũhĩtũko ũcio wa Juma kuma thaa 9 nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agatũteithia tũgoce Ngai nĩ tondũ wa kũhonia wa Kariuki. Ona gũtũma athiĩ thibitarĩ na thĩnjwo na tungatwo na gũtirĩ mbiro atigĩtwo nayo. Katikĩti kĩama Mwathani rogocwo. Ũngĩririkana ndũrĩa me mũciĩ mũndũ arathiĩ karora COVID thikũ 2 akareherwo mbiro ya milioni 10 kati gũtũraigua. Reke tũgoce Ngai. Reke tũgoce Ngai. Na tũrenge nĩ thengiũ. Ona tũgoce Ngai nĩ tondũ wa Maria Patricia ũguo mama thiĩte na mbere na kũmũtungata ona nyina wa mũbira ona arĩa othe makoretwo makĩmũtungata. O handũ harĩa hanini ũmũnyitĩrĩire ndũkaigua atĩ nĩ ũtigĩtwo thutha tondũ gũtirĩ kĩndũ Mwathani agakũhe atagakũria wamũtungatire na kĩo atĩa. Mwathani rogocwo. Haleluya. Amen. Ũgĩkorwo ũhetwo kĩrĩa gacembe tungatĩra wĩra na gacembe karĩkũ Kauki. Waheho karagita ũkorio wĩra wa karagita. Ũngĩkorwo hetwo ringa ũkorio tungata wa maringa. Ũngĩkorwo hetwo magathe marĩa ma gũceha ũtungata waku nĩ magathe make. Gũtirĩ ũndũ gĩa kũria atakũhete kana akwĩre ũtungate ũndũ ũtangĩhota. Ũguo reke tũtungatĩre Ngai with what we have kana kĩrĩa tũhete. Reke tũhoe Ngai nĩgetha pastor oke atungate andũ a Ngai. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa pastor Mariũka mũhũthĩre eta mũrũ waku wa wĩra. Ona ithe Mwathani tũkĩthikĩrĩria tũtiĩ kũrĩa tarĩa mũtumia ũngĩ woka atũhende to no reke tũmuone na tũmũkue eta ndungata yaku. Igũrũ matu maitũ ma ngoro citũ ona ũtungatĩre o mũndũ witũ kũringana na ũrĩa Mwathani ũkuona o Mwathani agĩrĩirwo gũtungatwo. Na Mwathani ũtũteithie Mwathani ngoro citũ cikindĩrie na cigo kuma kũrĩ we. Nĩgetha ngumo na gũcicokere nĩ tũgũtarekera thimũ gĩaku Ngai. Nĩ wa Kristo Jesũ tunamsokeka. Amen. Karibu sana pastor. Mwathani arogocwo. Amen. Wow, Ngai witũ nĩ mwega mahinda-inĩ mothe. Ngũina baba kũina rwĩmbo rũrĩa rwĩ namba rwĩmbo rwa kĩroho. Rwĩmbo rũrũ nĩ andũ othe. Rwĩmbo rũinagwo nginya kĩrabu hĩndĩ ĩmwe. 323 Matukuina 323. Mũcemanio wa Saitani na andũ ake nĩ ũracemanĩtio mũciĩ mũnene. Eciria arĩa mekũnina kanitha magĩtua mawatho na gũkĩhĩtũkia. Andũ nĩ marekererio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka marekererio na matikarekererio merire. Mũthenya wa kiumia marekererio, mũthenya wa gĩathĩ ũtuĩke mũnene. Moimaguo macoke marũmĩrĩrwo na ikeno mĩthemba mariganĩrwo. Andũ nĩ marekererio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka marekererio no matikarekererio merire. Mahingũrĩrwo irathimo cia mwĩrĩ ona indo ciao mũreke cingĩe. Kũmenya matikamenya gĩtũmi njĩra ya matu-inĩ mariganĩrwo. Andũ nĩ marekererio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka marekererio na matikarekererio merire. Andũ arĩa mũkuona ta mekũmenya mũmahĩngĩcithanie na mũrutani. Kamũiria mecirie tondũ ũrutani njĩra ya matu-inĩ mariganĩrwo. Andũ nĩ marekererio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo moko. Ona kũhonoka
aria maregete guthie kanitha mumeragia thomi nitaguruki mumauririe nyumba cia ikeno mumerage guku ni kwa andu agima andu ni marekererio kanitha mabatithio na maigirirwo moko ona kuhonoka marekererio na matikarekererio meri muthenya wa kiumia marekererio muthenya wa giathi utuike munene oima kuo macoke marumiririo na ikeno mithemba mariganirwo andu ni marekererio kanitha mabatithio na maigirirwo moko ona kuhonoka marekererio na matikarekererio merire. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mahinda marĩa tũratũra nĩ marĩkũ, atĩ ona mũndũ nĩ ekuma kũigua kiugo kĩa Ngai, no iteto iria mũndũ ũcio egũcoka athiĩ akerorere, ndeto iria mũndũ ũcio egũcoka athiĩ atonye thĩinĩ wacio, maruga marĩa mũndũ egũcoka akorwo thĩinĩ wamo, maũndũ marĩa mũndũ ũcio egũcoka akorwo akĩrorera TV-inĩ, waciria kana nĩwe ũkugĩte nĩ mũhonoku kana nĩwe ũgũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũkarigwo mũhonokia athire kũ. Ngai arotũteithia nĩ tondũ rĩrĩ ũhoro wa kwaga kũmenya kĩrĩa twĩtĩirwo nĩ mũtino mũnene mũno, nĩ tondũ muoyo ũrĩa twĩtĩirwo nĩ Mwathani arĩ na arĩa ithe witũ ti muoyo ũkuonwo nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ ũrĩa tũrenda, no ndũrauga kiugo kĩa Ngai kĩuga ũndũ nĩ mehia na ithuĩ tũkawĩta mehia. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩ gũtirĩ na matu-inĩ maitũ tũgathiĩ, na nĩkĩo waigua atĩrĩrĩ mũcemanio wa Saitani na andũ ake, ngoma ndatigaga gũthugunda na nĩ amenyaga kũrĩa gũtũnyitĩria. Gwathiĩ gũkoria atĩrĩrĩ no tũgũtũma rĩu, ũkerwo thiĩ ũtũme ũreke indo ciao cingĩhe, no maburoti maragũra, maũndũ magĩrire rĩ, gũkũ maũndũ magĩrire tondũ kũrĩa no buroti. Ta ndĩreroragĩra ngona niĩ ndirĩ ndaigua Kenya kũgĩte na buroti ũrĩa kũgĩte nacio rĩu, tũratinda tũkĩrĩrwo na tũkonagio nyũmba na ũrĩa ũgũka nyũmba na ũrĩa ũgũkenera. Yani ngoma maũndũ marĩa mothe ahingũrĩte nĩgetha meciria maitũ mecirie thĩ ĩno ta tũgũtũra. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩonekete ta kũrerwo gwĩ thayũ, menyai gũtirĩ. Jesũ witũ nĩ gũka aroka. Mwathani arogocwo. Icio ticio ndeto iria ngũkĩte kuga, no tondũ rwĩmbo rũu ndathiĩ kũhingũra guoka rũu na ona rũrĩa ngwendete ndinarũina, ndaigua nĩ ruo rwa ihinda rĩrĩ. Koguo tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩmwenda nĩ ũndũ wa Mwathani na nĩ thengio wĩyo twĩroragĩra. Nĩ wega we tondũ gwĩ kũndũ kũingĩ ũngĩthire kwĩrorera, kũrĩ andũ aingĩ ũngĩthire kwaria nao, no nĩ ũthurire gũtũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Na we nawe wa Ebeneza, Ngai aromũkũrathima nĩ gũkorwo wĩ mwĩhokeku ona ihinda rĩrĩ rĩkoretwo na moritũ maingĩ na COVID. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ andũ a gĩthomo kĩa Ebeneza nĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai na tũkahota gũkorwo nĩ tũrarĩha handũ haha na tũkahota gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũreka. Ngai wa muoyo arokũrathima na arogwĩka wega, nake agĩtungata arĩa manamwenda, akĩrathima arĩa manamwenda, nĩ akũririkane. Mwathani arogocwo. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai na nĩ tũgũthoma tũbasi tũingaingĩ, koguo nĩ ngũria tũrũgame na nĩgetha tũthome tũbasi tũu, na ndikũmenya kana nĩ ngũhota gũgĩthoma itarĩ na mĩwani tuothe. Bibilia ya Gĩkũyũ ĩkoragwo na tũraini tũnini na tũmĩandĩko tũnini. Tũgũthoma ibuku rĩa Afilipi, tũgũthoma Afilipi 1 na ngwambĩrĩria kamũhari ga 12. Nĩ ngwenda kũmenya, nĩ ngũrora kĩnyone kana nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ ariũ a ithe witũ nĩ ngwenda mũmenye, ariũ a ithe witũ nĩ ngwenda mũmenye atĩ maũndũ marĩa manangora ti therũ nĩ matuĩkire ma gũtũma ũhoro ũrĩa mwega ũthiage na mbere.
nĩ njugire 12 ndĩratha kamũhari-inĩ ga 13 gũkĩmenyeka nĩ thigari nĩ athigari othe a mbũtũ ya mũthamaki ona andũ arĩa angĩ othe atĩ nĩ kuohwo njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo. Nao ariũ a ithe witũ arĩa aingĩ nĩmehokete Mwathani o makĩria tondũ wa ũhoro ũcio wakwa wa kuohwo, magakĩrĩrĩria kũmĩrĩria kwaria ũhoro wa Ngai matarĩ na guoya. Nĩ ti-itherũ nĩ kũrĩ andũ amwe mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũiru na ngarari, andũ arĩa angĩ mahunjagia mena ngoro njega, acio-rĩ mahunjagia nĩ ũndũ wa wendani, mamenye atĩ nĩ nduĩtwo wa kũrũagĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega. Ĩndĩ acio angĩ no kũhunjia mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa makoragwo mena mũku na ti ngoro theru, magĩciragia atĩ meka ũguo nĩ mekũnyongererithia thĩna wa kuohwo gwakwa. Ũguo nĩ atĩa kũrĩ? No rĩrĩ, atĩ ũhoro wa Kristo nĩ ũhunjagio ona njĩra ciothe, ona ingĩtuĩka nĩ cia ũhinga ona kana cia ũhoro wa ma, na tondũ wa ũguo nĩ ngenaga, ĩni ona nĩ ndĩkenaga nĩ gũkorwo nĩ njũĩ atĩ ũhoro ũcio nĩ ũkangarũrũkĩra ũtuĩke wa kũhonokia nĩ ũndũ wa ũrĩa wa kũhoyanagĩra, na ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Roho wa Kristo aheanagwo, o ta ũrĩa ndĩriragĩria ngĩambambaga ngeriragĩria atĩ hatirĩ ũndũ o wothe ngona wa kũnjonora tiga atĩ rĩu o ta ũrĩa ndũire hĩndĩ ciothe nĩ ngoragwo nyũmĩrĩirio mũno nĩgetha ndũme Kristo akumagio na ũndũ wa mwĩrĩ wakwa, ingĩkorwo ndĩ o muoyo ona kana nguĩte. Mwathani arogocwo. Gũciara nĩ ngũthiaga he handũ ngwendaga kũhĩtia hau. Nĩ ũndũ harĩ niĩ-rĩ, gũtũũra muoyo nĩkuo Kristo, nakuo gũkua-rĩ nĩkuo kwĩna umithio. No rĩrĩ, ingĩkorwo gũtũũra muoyo ndĩna mwĩrĩ nĩkuo kũngĩtũma wĩra wakwa ũciare maciaro-rĩ, hau kaĩ ndingĩmenya ũrĩa ingĩthura-ĩ. Njikaraga inyĩrĩirio nĩ ũndũ wa maya merĩ, nĩ gũkorwo ndĩriragĩria gũthiĩ ngatũũre na Kristo. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, nĩguo wega mũno makĩria. Ĩndĩ nĩ ũndũ wanyu-rĩ, gũtũũra muoyo ndĩ na mwĩrĩ nĩkuo kwĩna bata makĩria. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa menyete ũguo mũno, nĩ njũĩ atĩ nĩ gũtũũra muoyo ona tũtũũranie na inyuothe, nĩgetha ndũme mũthiage na mbere na mũgĩage na gĩkeno nĩ ũrĩa mwĩtĩkĩtie, na nĩguo mũkaingĩhĩrwo nĩ ũhoro wa kwĩraha nĩ ũndũ wakwa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, ndagĩkorwo ndĩmũcokereire. No rĩrĩ, wĩmenyeragĩrĩrei mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, nĩgetha ingĩũka kũmũrora ona kana njage gũka na njikarage ngĩiguaga ũhoro wanyu, nĩ ũndũ nĩ mũikaraga mũrũmĩte wega mwĩna roho ona ũrũmwe ona
mukarũagĩrĩra mwĩna ngoro oro ĩmwe nĩguo ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima. Nĩ wega Baba nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe Mwathani. Twacokia ngatho tũgĩkũhoyaga na tũgĩgũthaithaga atĩ ũhingũre meciria maitũ na maitho maitũ ma kĩroho, hingũra ũmenyo witũ na ũkũrani wa maũndũ, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Ngai ndakwĩrekereria, nĩ ndacarenda harĩwe. Oya Ngai wakwa ũhũthĩre o ũrĩa ũngĩenda. Ngai ndarĩria mwĩrĩ ũyũ, ndarĩria ciĩga cia mwĩrĩ wakwa, ndarĩria meciria makwa, ndarĩria kanua gakwa, ndoiga atĩrĩrĩ ciothe irĩ rungu rĩa wathani wa Jesu Kristo. Na rĩu koguo ingĩaria maũndũ marĩa Mwathani ũngĩenda njuge o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. No mũikare thĩ thĩinĩ wa Mwathani. Rĩu ũhoro wa mũtũrĩre ũyũ tũtũraga nĩ mũtũrĩre ũkoragwo na maũndũ ithuĩ tũtangĩhota control, ndiũ gwĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, tũtangĩhota kũgarũra. Kwĩ maũndũ tũkoragwo thĩinĩ wamo kana twĩkoraga thĩinĩ wamo tũtangĩhota kũgarũra ithuĩ, na tũtingĩhota kuga maũndũ macio tũmacenjie. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gũcenjia, no ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio twĩkoraga thĩinĩ wamo ithuĩ no tũhote kĩũndũ kĩu Ngoma arehe tũgagĩthondeka na njĩra ya ũngai gĩkonania ũngai maũndũ-inĩ marĩa mothe tũngĩkorwo thĩinĩ wamo. Na kiugo gĩakwa atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ũmenyo witũ tũtangĩgarũra. Ũcio nĩguo ũhoro ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Paũlũ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuoya maũndũ mothe magakorwo maũndũ mothe marĩa tũkoragwo namo ithuĩ tũmagarũranagia magatuĩka ma kũgocithia Ngai o marĩa mothe tũngĩyonera. Paũlũ mahinda maya tũraigua ũhoro wake kana akĩandĩka marũa maya arĩ njera thĩinĩ wa njera ya Roma. Na Paũlũ nĩ atũrĩte eriragĩria gũthiĩ Rũmu, na eciragia gũthiĩ kũu gũthiĩ kũhunjia, eciragia ũrĩa gũthiĩ ere anene a kũu ũrĩa wendo ũnene wa Ngai kana ũhoro wa Ngai, na nĩgetha njĩra ya kwarĩria andũ a Roma, nĩ tondũ Roma yahanaga tarĩ yo ĩrĩ na ũhoti mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ, kana ĩna wathani ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ. Nĩ amenyaga korwo no ahote gũthiĩ ahunjĩrie anene akuo, andũ manyite njĩra ndeto cia Ngai, ũhoro no ũhunje thĩ yothe. Koguo Paũlũ arĩ na wendi wa gũthiĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, mahinda marĩa niĩ kana mũhunjia wothe arenda gũthiĩ kũhunjia nĩ akoragwo na maũndũ athagathagaga. Ta rĩrĩa ndĩrathiĩ kũhunjia nĩ nyambagĩrĩria kwĩharĩria, ona ngamba ngamenya tigiti wĩha, ngacoka ngamenya nĩ mũthenya ũrĩkũ ngathiĩ na nĩ mĩthenya ĩrĩkũ ndĩrathiĩ kũhunjia na ngaikara mĩthenya ĩigana, na ngacoka ngamenya ndarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe ngamenya kana kũndũ kũu nĩ kwendagwo visa ya gũthiĩ kuo, koguo njarie visa, ngamenya maũndũ macio mothe nĩ ndĩkanĩtie namo. Ngacoka ngambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ndĩrathondeka mahunjio kana kũrĩa ngahunjĩria, thĩinĩ wa meciria makwa ngoragwo ngĩona andũ arĩa ngahunjĩria, na angĩkorwo nĩ kũndũ ta Kenya ndikoragwo ngĩmaka nĩ rũthiomi, nĩ tondũ nĩ menyaga rũthiomi rũrĩa ngaria Kenya nĩ ngakorwo ngĩmenya. Ndahunjia na Gĩthweri nĩ ngakorwo ngĩmenya ũrĩa ũrataũrani ũrĩa aroiga. Ndahunjia na Gĩthũngũ ũrĩa arataũra nĩ ndĩraigua ũrĩa aroiga kana arataũra ũguo ndĩroiga, kana ona Gĩkũyũ. No rĩu ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ ta rĩrĩa ndathiĩte India, ngoragwo ndĩrĩgĩrĩire, nyambagĩrĩria gwĩciria nũũ ũkandaũrĩra, ngeciria maũndũ macio mothe nĩ agakorwo akĩmenya ũrĩa ndĩroiga, kũndũ kũu kũhana atĩa, India kũhana atĩa, ũgakĩambĩrĩria kũragĩrĩria ndeto ciaguo. Na nĩ ngũmenya ona mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ akĩbanga maũndũ ma gũthiĩ Roma, eciragia ngahunjia ũũ, ngarutia ha, ngambĩrĩria ũũ, akabanga maũndũ macio mothe. No matukũ marĩa mothe Paũlũ atũrĩte eriragĩria gũthiĩ Roma, ndaigana gũthiĩ. Agĩcoka rĩrĩa athire Roma, athire mũgwate, athire anyitĩtwo agĩtwarwo njera ya Roma. Paũlũ atwarwo njera ya Roma, no wone ũhoro wa gũtũũra kũrĩa ahoyaga, agathiĩ Roma, ihinda nĩ rĩakinya rĩa gũthiĩ
no rumwe no athiĩ ndanathiĩ ũrĩa eciragia athiĩ na njĩra ĩngĩ athiĩ emuohe ũndũ nĩ woneka wa gũtũma athiĩ Roma njĩra nĩ yahingũka ya gũthiĩ Roma no yahingũka njĩra atarĩ ũrĩa we eciragia Paulo agĩkora thĩinĩ wa maũndũ atangĩahotire kũgarũra no ũndũ ũmwe ũngenagia wa Paulo na nĩguo ndĩrenda twĩrute ũhoro wake nĩ atĩ Paulo kĩrĩa gĩtũmĩte atuĩke kĩonereria gitũ kĩega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Paulo ũndũ ũrĩa wothe akoragwo thĩinĩ waguo nĩ kuona aũroraga na maitho motungata ũndũ ũrĩa wothe angĩakorirwo thĩinĩ waguo ũndũ ũrĩa wothe wamũkoraga awoyaga no tungata ta ihinda rĩrĩ na gũkĩonekana muonekere wa mũndũ Paulo arĩ mabuthu marĩa twĩtaga makenya ndũĩ kĩrĩa gĩatũmaga andũ metwo mabuthu ndiũĩ no andũ arĩa a njera metagwo mabuthu andũ a kũu mamuonaga Paulo arĩ mũgwate wao na mũgwate wa Kaisa nowe Petro mũndũ gwĩtwo Paulo thĩinĩ wake onaga atĩ we nĩ ngombo ya Mwathani Jesu Kristo Mwathani arogocwo ũrĩa andũ aya maramuona na gũkũ nja Paulo thĩinĩ wake thĩinĩ wa kĩroho thĩinĩ wa ũmũndũ wake onaga we nĩ ndungata ya Mwathani Jesu Kristo na kwoguo rĩ maũndũ marĩa mothe Paulo angĩacemanirie namo maũndũ Paulo onire ta maũndũ maya ararĩrĩria akauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ na mũrango wa 11 na kamũhari ka 23 nginya kamũhari ka 27 nĩ ngũthoma one ndungata cia Kristo ngwaria ta mũgũrũki niĩ rĩ ndimakĩte nĩndĩmakĩrĩte ngamakĩra wow ngwenda njoe mĩwani njĩtĩkĩria njoe mĩwani tondũ nĩndona ta itarahota gũthoma njĩtĩkĩria oro ũguo nĩ ũhoro wa gũkũra mũtikamake na cũcũ ndakanjigue Mwathani arogocwo ngũcoka kũrehe mĩwani kĩgongona-inĩ ndona nĩ gũkũrehe thĩna ngũthomaga kamũhari ka 23 ona nĩ ndungata cia Kristo ngwaria ta mũgũrũki niĩ rĩ nĩndĩmakĩrĩte ngamakĩra mũno na mawĩra marĩa ndanaruta ma hinya na ngamakĩra mũno nĩ gũkorwo korokoro-inĩ ningĩ na mahũra matangĩgereka ona gũkinya kaingĩ ũgwati-inĩ wa gĩkuũ nĩndanahũrwo na kĩboko mahinda 5 nĩ Ayahudi ona ihinda iboko 40 tiga kĩmwe nĩndanahũrwo na thanju 3 na ngahũrwo na mahiga rĩmwe iria-inĩ merikabu iria cia ndwaraga ciahire 3 na kwĩ hĩndĩ ndararire iria-inĩ na ngĩroka gũtinda okuo ndanathiĩ ng'endo nyingĩ na ũgwati wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ na ũgwati wa andũ arĩa matarĩ Ayahudi na ngakĩona ũgwati matũũra-inĩ ona werũ-inĩ ona iria-inĩ na ningĩ gwata wa andũ arĩa mahenanagia atĩ nĩ ariũ a ithe witũ na ndanatũũra ndutaga mawĩra ma mĩnoga na ngĩthĩnĩkaga na ngakĩraraga kaingĩ o ndĩiguĩte
ningĩ ngahũta ona nganyota ona ngatinda kaingĩ itekũrĩa ningĩ ngaikara ngĩiguaga heho na ndĩ njaga. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa 12 na kamwari ga 10 kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ na rĩko ngũrĩkia nako. Hakĩrĩ ũguo rĩ, rĩrĩa ngwaga hinya na rĩrĩa ngũrũrũkwo na rĩrĩa nyamarĩkĩte na rĩrĩa ngũnyarirwo ona rĩrĩa gũtorio nĩ ũndũ wa Kristo nĩrĩo njiguaga o wega tondũ nĩ ihinda rĩrĩa hinyarĩte nĩguo ngoragwo ndĩna ũhoti. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra handũ hau Paũlũ akĩaria nĩ maũndũ marĩa mothe agereire, maũndũ marĩa mothe ahĩtũkagĩra thĩinĩ wamo. No ũndũ ũrĩa twaigua hau atĩrĩrĩ, Paũlũ handũ ha kũng'ũrĩka, handũ ha kũnegena, nĩ gũkena akenaga. Maũndũ-inĩ macio mothe athinyaga, maũndũ macio mothe akoragwo namo, Paũlũ nĩ gũkena mathĩna-inĩ make. Ona akĩandĩka nĩkĩo arandĩkĩra Akorinitho akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkena akenagio nĩ mathĩna marĩa ona magũkĩrĩrwo, maũndũ marĩa mothe anona nĩ ũndũ wa Kristo, we nĩ gũkena akenaga. Maũndũ marĩa mothe Paũlũ araria kana maũndũ marĩa arenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe ndanerirĩria rĩ, magoka makaharagana rĩ, matirĩ matũma ndunywo kĩrĩgĩrĩro kana ndunywo gĩkeno kĩa Mwathani. Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno rĩngĩ niĩ ndiũĩ harĩa ũrĩ, ndiũĩ iroto iria wanarota cia mũtũrĩre waku, ona ndiũĩ mĩbango ĩrĩa wanabanga igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Angĩ mũndũ nĩ kuga atĩ niĩ nĩ ngahika kana nĩ ngahikania, ũgagĩtũra wetereire ũrĩa wetagĩrĩra rĩ agoka agatuĩka nake ũkagũtuĩka magerio, ũkauga atĩ no wende kũgĩa ciana, Ngai agakũhe ciana, ciana igoka igatuĩka magerio. Koguo maũndũ maya mothe ũgũthiaga ũgĩciria nĩmo megũgũkenia rĩ, ũgakora mothe nĩ thĩna. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, tondũ nĩ maũndũ ũtangĩgarũra rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ kuoyaga maũndũ macio mothe na njĩra ya ũngai ũkagoca Ngai, tondũ nĩguo maũndũ ũtangĩcenjia, no ũcenjie ũrĩa ũrĩmoyaga na ũrĩa ũgwĩka na maũndũ macio mothe. Maũndũ marĩa mothe wanahoya, rĩngĩ wanahoera mũtumia waku, ũkahoera mũthuri waku, ũkahoera ciana ciaku, na mothe monekaga ndũrona macokio, matirahota gwĩkĩka. Paũlũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe onire, aroiga we nĩ gũkena akenaga thĩinĩ wa Mwathani. Na ũmenye Paũlũ nĩ gũkena akenaga thĩinĩ wa Mwathani, ona akĩaria akona atĩ plani ĩrĩa arĩ nayo ya gũthiĩ kũhunjia, Ngai acoka oka agarũrania plani ĩyo. Handũ hathiĩ mũhunjia rĩ, nĩ mũhunjia ũgĩthiĩ kũndũ wĩ mũhunjia nĩ ũthiaga ũgakĩheo gĩtĩo ona ũkahererio ũgakĩehererio maũndũ. No wathiĩ wĩ muohe wĩ mũbungwo, gũtirĩ mũndũ wĩna gĩtĩo gĩaku, ona angĩ nĩ gũkũgũthana mateke ũkĩhĩtũka. Noguo nĩguo Paũlũ atwarwo athiĩ akahunjie kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ mũbango wa Ngai ndũhana wa mũndũ. Mũbango wa Ngai, na nĩkĩo Paũlũ araruta ũira akoiga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ kũrathimwo ndarathimirwo na kũnengerwo andũ ngandi kana arangĩri, o mũrangĩri akarehwo. Na nĩwamenya ihinda rĩ mũrangĩri etereirwo nĩgetha mũbungwo etereirwo nĩgetha athiĩ agacirithio, ohithanagio na mũthigari, maikara mohithanĩtio. Koguo rĩ, Paũlũ aroiga atĩ we nĩ gũkena akenaga tondũ kuohwo-inĩ gwake mũthigari ũrĩa warehagwo, no mũthigari ndarĩ na choice, atakĩrĩ kũndũ angĩthiĩ, mũthigari aikarĩte hau na ndangiuma hau. Koguo Paũlũ akĩoya kamweke kau, akĩona nĩ ihinda rĩega rĩa kũhunjĩria thigari. Mwathani arogocwo. Na thigari ici nĩ irionaga andũ aingĩ, thigari o mũthigari akarehwo. Paũlũ arehagĩrwo mũthigari tondũ aroragwo mathaa 24, o mũthigari mathaa make 8, o mũthigari mathaa make 8 mohithanĩtio. Paũlũ
ndangĩahotire kũgarũra maũndũ marĩa mamũrigicĩirie, no nĩ angĩahotire kũgarũra ũrĩa we araria, ũrĩa aroiga, arĩa aracemania nao, na ekũmera atĩa, kana nĩ ekwĩhumba gĩthithi gĩa thĩna. Wĩthura mũndũ ena ihoru onayo akona. Rĩu angĩkorwo mũndũ ena ihoru oka kũnjĩra ũhoro wa Ngai-rĩ, ona ndingĩenda ũhoro wa Ngai ũcio wake. Koguo Paũlũ ona thĩna-inĩ, we gĩkeno gĩake kĩrĩa akenagio nĩ Mwathani no nginya kĩonekane. Na nĩgetha andũ aya meyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ona nĩ muohe-rĩ, hitho ya gĩkeno gĩake nĩ kĩĩ? Paũlũ agĩkorwo ena mũthigari ũramũrora mathaa 24. Koguo-rĩ, Paũlũ-rĩ, ndangĩakorirwo nĩ kwenda arenda gũikara akĩnugunaga, akiugaga rĩu nĩwona ndĩtinda ndũgamĩrĩirwo, ona ko tangĩkĩndekia hanini, kana gakĩgorwo nĩ ekwenda kwĩyendithania na kũmatĩ ndũgĩthiĩ ũkĩnjarĩrĩria kũrĩ andũ ũkĩmere ndirĩ ũndũ njĩkĩte tondũ ndagĩtũra gũkũ, no wĩkĩre koigo kega hihi matiahota kũndekereria. Paũlũ ũcio ndwarĩ thĩna wake. Paũlũ ndangĩaririe maũndũ macio. Paũlũ athurire kwaga gũte ihinda agĩciria mathĩna marĩa enamo, kwaga gũte ihinda agĩciria ũrĩa arathigerera, kwaga gũte ihinda ona agĩciria atĩ hihi nĩ akoragwo gwakĩa. Mwathani arogocwo, tondũ ũguo nĩguo ngoma angĩendire ecirie ũrĩa kũrathiĩ na ecirie ũrĩa akoragwo. No Paũlũ oyaga kamweke kau gothe arĩ njera, akahunjĩria o mũthigari ũrĩa wothe wokohithanio nake. Paũlũ arĩ na ũndũ wa kũmwĩra igũrũ rĩa ũthamaki wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Paũlũ akĩoya mathĩna macio marĩ namo, akĩona nĩ njĩra yahingũka, atĩ mathĩna macio mahingũrire njĩra ya Paũlũ kwaria ũhoro wa ma. We mathĩna marĩa ũkoragwo namo-rĩ, nĩ ũcũthagĩrĩria nĩ njĩra ĩrĩkũ marakũhingũrĩra. Nĩ ũrĩ wacũthĩrĩria wĩyũrie Ngai, kamweke karĩa ũrahingũrĩra-rĩ, ndĩragerera ũndũ-inĩ ũyũ nĩkĩ? Ũrenda ngũhunjie na njĩra ĩrĩkũ? Paũlũ ndatindire akĩgana kana akĩaria ũrĩa arakoma ũru, ũrĩa njera arakoma thĩ, ũrĩa irio irĩ njũru. Paũlũ ndaririe ndeto icio itiarĩ na bata, nĩ ũndũ icio no cia mwĩrĩ ũyũ. Noguo nĩguo ngomendaga twarie, atĩ gathĩna karĩa ũrĩ nako, o mũndũ wothe akũhũrĩra thimũ ndũrĩ ndeto ingĩ waragia. Ndeto iria waragia no cia thĩna ũrĩa wĩ naguo, na ũrĩa ũraigua ũru, na ũrĩa ũkĩrĩirwo, na ũrĩa andũ mahenanĩtie igũrũ rĩaku. Icio nĩcio Ngai ndarenda warie ndeto icio. Ngai arenda warie wone kamweke karĩa Ngai arakũhe na nĩgetha ũhunjie ũhoro. Paũlũ akona mathĩna maya namo nĩ mũrango marahingũra wa kũhota we kũruta ũira. Kamwari gũtwathoma Kamwari ga 13 atĩ thigari ici aheagwo cia njera, akĩona atĩrĩrĩ thigari ici-rĩ, o mũndũ okaga akamũhe ũhoro, o mũndũ aroka akamũhe ũhoro ũrĩa Ngai amwĩkĩte. Na rĩrĩ ngũtaraga ndeto icio ndĩ o nyiki, ngona atĩrĩrĩ Paũlũ aikaragio mathaa 24 mũthenya, na shift andũ acio macenjanagia shift 4 mũthenya. Na Paũlũ ohirwo mĩaka 2 ihinda rĩu. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũngĩtarania mathabu macio mothe-rĩ, Paũlũ ahunjĩirie andũ 3,000, na ti andũ maikarĩte ũguo kĩmumua mahunjĩrie ũmwe kwa ũmwe, 1 on 1. Ũyũ aroka akamũhe ũhoro, ũyũ aroka akamũhe ũhoro, ũyũ aroka akamũhunjĩria andũ 3,000. Na ndeto icio ngĩenda gũthiĩ gũcithoma ũrĩa ahunjagia kana ũrĩa mathĩna macio arĩ namo, no ũcione thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. No ũthiĩ ũthome ibuku rĩa Atũmwo 28, Kamwari ka 30 nginya 31. Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6, na hau ngwĩciria nĩ ngũthoma, nĩ njũĩ mathaa makwa matiranjĩtĩkĩria, no nĩ ngũthoma thĩinĩ wa Efeso 6 na tũgũthoma kamũhari. Efeso 6 na tũgũthoma kamũhari ga 18 nginya ka 20, o nginya ka 20. Tuĩka ngĩoiga atĩ ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe mũrĩ na roho, na mũgĩkaga ũguo-rĩ mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene mũgĩthaithanagĩrĩria
mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa amũre othe. Ona niĩ mwene rĩ mũthaithanagĩrĩre nĩgetha heo ũhoro wa kwaria o hĩndĩ ĩrĩa ngũtumũra kanua, heanage nyũmĩrĩirie maũndũ-inĩ marĩa ma hitho ma ũhoro ũrĩa mwega. Naguo nĩguo ndĩna mwarĩrĩria waguo, njohetwo na mĩnyororo. Hoyagĩrai nĩgetha ndĩũheanage nyũmĩrĩirie ta ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũũheana. Mwathani arogocwo. Paũlũ mahinda maya ohetwo, mahinda maya atangĩrekwo eke ũrĩa kwenda, mahinda maya rungu rwa watho. Korwo nĩ ta niĩ kana nawe mwarĩ wa ithe witũ tũngĩtinda tũgĩthĩnia andũ mũhoere njohorwo, kaĩ mũtarahoya mwaka ũgũthira, kaĩ Ngai ũyũ athire kũ? Mũtiĩhinge kũrĩa irio mũhoere nĩgetha njohorwo. Hoerai gũkũ njera ĩno nyume, irio nĩ njũru mũno gũkũ, hoerai tondũ na rĩrĩ ona mũtagĩũkaga kũndora. No Paũlũ aroiga we ahoerwo na nĩgetha Ngai amũheage ciugo cia kwaria. Mwathani arogocwo. Cia kwaria cia ũthamaki wa igũrũ, maũndũ marĩa maiyũrĩte Paũlũ, atĩ no maũndũ marĩa arenda kwaria igũrũ rĩa ũthamaki wa Ngai. Atĩ korwo oiga ahoerwo, ndarenda ahoerwo nĩgetha mwĩrĩ wake ũigue wega, ndarenda ahoerwo nĩgetha ohorwo, ndarenda ahoerwo nĩgetha aheo kĩndũ, ona ndarenda ahoerwo nĩgetha aheo favor kana gwĩtĩkĩrĩka. No arauga ahoerwo nĩgetha ciugo iria arĩaragia akario ciugo iria Ngai angĩendarie. Ũguo nĩguo Paũlũ arenda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũguo nĩguo Ngai arenda twĩke maũndũ-inĩ marĩa twĩ namo. Atĩ rĩrĩa ũrahoya, rĩrĩa ũroiga ũthaithanĩrĩre, rĩrĩa ũrathiĩ ũthaithanĩrĩrwo na nĩ ũndũ wa ciana ciaku, nĩkĩ ũrenda? Ngai ekũgocerwo ha? Nĩkĩ ũracaria? Nĩ ũraheana ũhoro wa Ngai? Nĩ ũracaria ũndũ wa kũgocithia Ngai? Paũlũ harĩ ũndũ ũmwe amenyaga thĩinĩ wa ibuku rĩu twathoma thĩinĩ wa 14 kamwari ga 14, Paũlũ thĩinĩ wa Filipi na tũgũthomage ĩmwe, nĩame atĩ twerwo atĩ andũ aingĩ nao makĩgĩa na ũmĩrĩru wa kũhunjia ũhoro wa Ngai. Nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa Paũlũ omĩrĩirie, nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa Paũlũ areka, ona andũ acio makĩyũmĩrĩria. Nĩ andũ aigana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩrĩa wĩna thĩna ũngĩaria maũndũ ma gũtũma andũ momĩrĩrie, moige angĩkorwo ũcio nĩguo omĩrĩirie, ona niĩ nĩngwenda Ngai ũyũ, nĩngwenda gũkuhĩrĩria Ngai ũyũ, nĩngwenda kũmenya Ngai ũyũ. Angĩkorwo mũndũ ena thĩna, mũndũ ũyũ e thĩna-inĩ, no araheana ũhoro na ndarerirĩra ona ndararia mathĩna make. Paũlũ nĩ amenyete ona ũhoro wa kwenda andũ, ona ũhoro wa gũtũrania na arata, na kĩrĩa gĩgũtũma tũmenye ũguo rĩ, kamwari ga 15 nginya 18 rĩ, twathoma ũhoro wa maũndũ ma ngucanio. Rĩngĩ andũ mokaga makamwĩra aya maraugire, aya makĩhunjia maroigire, aya mararia ndeto ciaku makĩhunjia maroiga ũrĩa ũhana. No Paũlũ akiuga andũ acio othe mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, andũ acio mahunjagia nĩ ngoro njũru, andũ acio mahunjagia magĩcira nĩ mekũhinyĩrĩria gũkũ ndĩ. No ũndũ ũmwe kũrĩ o ũrĩa marĩka, Jesũ nĩ arahunjio. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania na korwo ahunjia mamenya ũhoro ũcio, atĩ ona mũndũ ũrĩa arahunjia nĩ ũndũ wa itũmi iria arahunjia nĩ ũndũ wacio. Angĩkorwo arahunjia nĩgetha one indo, angĩkorwo arahunjia nĩgetha andũ mamũrũmĩrĩre, angĩkorwo arathoma kiugo kĩa Ngai, nĩ ahunjie nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na hinya wa kũgarũrana. Kiugo kĩa Ngai arĩa mekũhunjĩrio nĩ kĩrĩ na hinya wa kũgarũra. Koguo rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩũka kwĩrwo atĩrĩrĩ, ona araugire atĩ ũhunjagia, ona augire nĩ arahunjia wega gũgũkĩra. Ĩni nĩ ahunjie na ndikũigua ruo, nĩ ahunjie nĩ tondũ rĩrĩ aingĩ nĩ maraigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ marakinyĩra arĩa itangĩkinyĩra. Paũlũ akĩmenya atĩ onake ũhoro wa ngoro yake ũrĩa wĩikarĩte mũtũrĩre wake, akĩmenya gwĩthima. Kiugo kĩu kĩa mathĩna nĩ gĩtũmaga wĩthime, ũgethima ũkoiga atĩrĩrĩ, gũtũra muoyo kana gũkua ciothe nĩ umithio thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ nĩ ngwĩciragia
Rĩrĩa mũndũ aheo ndũmĩrĩri ya gũkua, kana rĩrĩa mũndũ erwo maũndũ marĩa ũrwarĩte ũgeciria no ũkue, ona ta ihinda rĩrĩ rĩa corona, andũ makororaga hanini ũgeciria nĩ wanyitwo nĩ corona. Ũngĩũkĩra rũcinĩ ũgĩathimũraga, ũngĩũkĩra rũcinĩ ũgĩturagwo nĩ mbaru ũkamenya corona nĩ yũkire, ũkambĩrĩria kũigua guoya. Nĩkĩ kĩratũma ũigue guoya? Ũraigua guoya nĩkĩ? Ũrenda maũndũ maya ma thĩ ĩno nĩkĩ? Nĩ tondũ hatirĩ na raini nĩ ndinũku. Raini yaku ĩngĩkorwo nĩ Mwathani ndĩtinũkĩte. Nĩ ũramenya maũndũ marĩa mega me mũciĩ wa matu-inĩ makĩrĩte maya me gũkũ thĩ. Na koguo kamenya no warie ta Paũlũ, uge atĩ nĩ gũkua kana gũtũũra muoyo, ciothe nĩ ũndũ ũmwe. Niĩ ndirĩ na hathara. Korwo mũthĩ ndakua ndirĩ na hathara. Korwo mũthĩ mwarĩ wakua wa ithe waitũ wakua, ndiũĩ kana no ũigue ta wĩna hathara. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ matindĩrĩre makĩenda gũtũũra thĩ ĩno nĩ tondũ thĩ ĩno noyo moĩ, na no maũndũ marĩa menamo. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo nĩ mũndũ, matirĩ matonya meciria-inĩ ma mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atherũke nayo. Koguo-rĩ, Paũlũ akamenya atĩ we korwo no atũũre muoyo, nĩ maciaro nĩ tondũ nĩ ekũhunjĩria andũ aingĩ. Ũmũthĩ ũkorwo ndatũũra muoyo, mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe Ngai ekũhe nĩ kũhunjia ndeto na nĩ ndĩraga andũ ũhoro wa muoyo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũtũũra. Na korwo ndakua mũthenya wa ũmũthĩ, naguo nĩ gũthiĩ kũrĩhwo igai rĩakwa rĩa maũndũ marĩa ndanatũũra njĩtĩkĩtie igũrũ rĩamo, na gũtũũra ndĩhinyĩrĩirie igũrũ rĩa wĩra-inĩ wa Ngai, maũndũ macio mothe makinye mũthenya wa kũrĩhwo. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa mathĩna nĩ ũkoragwo rĩ kĩndũ gĩa gũtũharĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũgatũharĩrĩria gĩkuũ-inĩ, nĩguo twathoma mwari wa 22 nginya mwari wa 26, atĩ ũhoro ũcio ũtũharagĩrĩria nĩgetha tũmenye wega atĩrĩrĩ, atĩ twatũũra muoyo nĩ maciaro marĩa tũgũciarĩra Ngai. Na korwo twakua nĩ irathimo iria twanerĩrwo thĩinĩ wa wĩtĩkio tũtũũraga twĩtĩkĩtie igakorwo ikinyanĩire Mwathani akumio. Koguo ũndũ ũrĩa kiugo gĩake kĩrandoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ maũndũ marĩa we ũtangĩgarũra, maũndũ marĩa megũgũkora, maũndũ marĩa mekuo, marĩa ũngĩreherwo nĩ ngoma, marĩa ũngĩcemania namo, maũndũ macio ũtangĩgarũra, ndagũthaitha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũmagarũre, ũmekĩre frame ĩngĩ, monekage ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkamagemia makoneka maũndũ macio nĩ ũthingu wa Kristo. Paũlũ ndohetwo njera nĩ kũiya, ndatwaragwo njera nĩ kũrumana, ndatwaragwo njera nĩ ũndũ ekĩte mũũru. Paũlũ atwarĩtwo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Paũlũ atwarĩtwo nĩ ũndũ wa Ngai, ti ũndũ ũngĩ watũmire. Na nĩ ũkũririkana Paũlũ njera ũngĩthoma thĩinĩ wa Filipi tũtũũraga tũinaga ũhoro wa Filipi kenaga hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani. Ĩyo na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa yugaga. Afilipi na ikwambĩrĩria kamwari kainya, kenaga hĩndĩ ciothe nĩ Mwathani, na nduga rĩngĩ kena nginya tũkaina rwĩmbo. Kamwari kau nĩ kega mũno ona kangĩandĩkwo gĩkombe-inĩ kĩrĩa ũnyuaga kahũa nakĩo kana gacai. Nĩ ithuĩ tũrĩ andũ a gacai a Kenya. Gacai ũkĩnyua gĩkombe kĩandĩkwo atĩrĩrĩ, kenaga hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani. Hau no tũkenere. Kana fridge nyuga ũkandĩkĩra tũmagineti tũrĩa tũbandĩkagĩrĩrwo ũguo, kenaga hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani. Kana kandi iria itumanagĩrwo, mũndũ agacaria kandi ĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ, kenaga hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani. Kandi ĩyo-rĩ ĩtũmaga andũ moneke ta marĩ a kĩroho mũno. Ndũĩ twathiĩ gwetha kandi mũndũ acaragia kandi ĩrĩa ĩroiga o ũndũ wa ũngai, ĩgũtũma ta tuoneke ta tũrĩ na kĩroho mũno. No atĩrĩrĩ, nyina wa mũmbi tarage gũkora hĩndĩ ĩrĩa ũhinyĩrĩirio mũno. Mbere nyina wa mũmbi wagwo nĩ gũkena thĩinĩ wa Mwathani. Nyina wa irimũ atĩ nĩkĩ ũroiga, kenaga hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani. Cũcũ atĩ ũroiga atĩ ona ndũnarĩa hwaĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ, kenaga hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani. Mũkĩnjũria kaĩ mũhunjia ahanĩte atĩa? Mũhunjia aitũ tũtiramenya nĩ kũreketie raini. Aroiga tũkene, no ũngĩkena ahana ũrĩa ahana ndagĩka ĩno. Kĩũndũ kĩrĩa ndĩnakĩo thĩinĩ wakĩo-rĩ, no ũngĩhota gũkena. No Paũlũ akĩandĩka ciugo ici cia gũkenaga hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani, araciandĩke njera, ndaraciandĩke mbate-inĩ kana kũndũ aratheka.
araciandĩka enjera na koguo maũndũ marĩa ũngĩcemania namo kana nĩ bamĩrĩ yaku nĩ kũgweragwo no ndũramenya ũkũmĩcokereria atĩa kana ciana nĩ igũrũkire nĩ ciũrire ndũĩ na kũraina ndũĩ ũgwĩka atĩa kana nĩ wĩra werwo nĩ ũkũbutwo kiugo kĩa Ngai kĩroiga kenagai hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani. Paũlũ ndaragia ũrĩa atekaga thĩinĩ wa Atũmwo 16 na kamari ka 26 nĩ ũkũririkana rĩrĩa Paũlũ na Sila maikĩtio korokoro na amenye magaikio korokoro ti gũtwarwo matwarirwo wega nĩ kũhũrwo nginya ũkariga warĩ wa mũthemba ũrĩkũ ndĩkanĩrwona mũndũ ũhũrĩtwo nĩ thigari mahũragwo kona mũndũ rĩngĩ no thakame iroima ona ndaramenya ahũrirwo na kũu mathiĩ njera ti ta gũkũ nĩ gũkũ ũngĩtwarwo njera ũkiuraga thakame nĩ wareherwo nathi nĩ wareherwo nyamũ cia gũkũhura thakame icio nĩ wareherwo ndawa cia ruo gũkũ njera itikoragwo ciĩ njera andũ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ njera ta Kenya no reke ngwĩre Paũlũ mahũrĩtwo ũguo mahũragwo na mathĩna marĩa mothe marĩ namo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Paũlũ na Sila nĩ kũina mainagĩra Ngai. Paũlũ nĩ kũina mainagĩra Ngai mena Sila mamũinagĩra nĩkĩ ona no ũrigwo atĩrĩrĩ maraina nĩ atĩa mwega menaguo na mũndũ onawe no akũrie tondũ rĩu nĩ ũraina rĩ nĩ ũragoca rĩ nĩguo thĩnire nĩguo wagire kĩndũ ndũrĩ na kũrĩo rĩ no nĩ ũraina Mwathani arogocwo nĩ harĩ ũndũ ũmwe mamenyaga atĩ ona gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa menamo Ngai no mwega thĩna-inĩ ciothe menaguo Ngai arĩ o hamwe nao gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa ruothe maragerera Ngai matũ make ndahingĩte na maitho make nĩ maramona. Paũlũ makĩgoca Ngai na makĩinĩra Ngai na gũkĩgĩa ũndũ wa magegania hĩndĩ ĩrĩa mainaga makĩgocaga Ngai mũthenya ũrĩa mainaga makĩgocaga Ngai gũkĩhanĩka ũndũ wa magegania. Mwathani arogocwo mũthĩ maiki itirenda kũruta wĩra ũhoro wa magegania ũgĩkĩka kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ gũkĩgĩa gĩthingithia. Mwathani arogocwo majuma marĩa mothe mohetwo namo mĩgathĩko ĩrĩa yothe magathĩkĩtwo nayo ĩkĩgathũka ndĩagathũkire nĩ tũgaga gũcokia ngatho tũkoiga ndoka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ekĩte ndoka gũcokia ngatho nĩ tondũ mahoya nĩ macoku ndoka gũcokia ngatho nĩ tondũ mwana wakwa nĩ arahonire kana mwana wakwa nĩ arahĩtũkire. Ngai arenda ũmũgoce hĩndĩ ĩyo wĩ thĩna-inĩ arenda ũmũinĩre hĩndĩ ĩyo wĩ thĩna-inĩ. Paũlũ na Sila makĩinĩra Ngai mainĩra Ngai nĩ tũririkanaga ũrĩa rũgano rũu rwathire nginya arĩa othe marĩ kũu onao nĩ mamaiguaga nĩguo kiugo kiugaga na rĩrĩa mainaga nginya mĩrango ĩkĩhingũka na mĩgathĩkĩre yothe yagathĩkĩte abungo ĩkĩgathũka nginya mũrangĩri kiugo kiugaga atĩ akĩruta rũhiũ eke atĩa eyũrage tondũ nĩ amenyire akorwo aya mathiĩte ona niĩ kĩongo rũciũ ndirĩ no akĩrwo ndũkeĩke ũru nĩ ũndũ gũtirĩ ona ũmwe ũrĩte ithuothe tũrĩ o haha. Ngai agĩka ũndũ wa gũtũma Paũlũ na Sila maturĩrio maru nĩ mũndũ ũrĩa ũkũmarangagĩra amatware gwake mathiĩ mathambio kũrĩa mahũrĩtwo na matuo wega na andũ acio makĩhonoka na nyũmba yao na makĩbatithio. Mwathani arogocwo. Paũlũ akĩhonokia andũ aingĩ na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ hau ũrĩ Ngai angĩenda gũkũhũthĩra ekwenda gũkũhũthĩra tondũ nĩ ũramũgoca na warĩkia kũmũgoca rĩrĩa rĩũka rĩrĩa harĩinaina maũndũ macio wĩnamo mainaine mathingithe mĩcuma yothe ĩrĩa magathĩkanĩtie no ĩrĩtuĩka maũndũ marĩa mothe makuohete no marĩtwekio nĩ Ngai na matweka andũ arĩa othe marĩona nĩ marĩgoca Ngai na nĩ mariuga ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkwenda ũyũ nĩwe Ngai ingĩenda gũtũũrĩra ũyũ nĩwe Ngai ingĩenda kũhonokio nĩwe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kiugo gĩakwa nĩ gĩkĩ kĩmwe atĩ we ũmenyere maũndũ marĩa ũrĩ thĩinĩ wamo nĩ makũgocithia Ngai ũgocithie Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo tiga gweterera atĩ hagoka ũndũ ũngĩ hau ũrĩ njera hau ũrĩ mũrimũ-inĩ ũcio wĩnaguo
hau uri mathina-ini mau hau uri muciĩ waku ũkĩhanaga hau nĩho Ngai arenda woe ndarama yaku na ta Miriamu ũinĩre Ngai ũinĩre Ngai no mũgoce Mwathani arogocwo Ngai witũ aromũrathima reke itũrũgame. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona twakũrathima nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ aku Ngai nĩ ndakũhoya ũcoke gũtũteithia ona ũcoke gũtũmenyerera Ngai witũ nacio ciugo iria ciothe twaigua mũthenya wa ũmũthĩ no ikorwo ciĩ nyingĩ na Ngai wakwa ngoro ona ndinagweta iria ciothe ũngĩendire gwete na nĩgetha andũ aku maigue no ndahoya Roho Mũtheru wa Ngai athiĩ akĩmataũragĩra na nĩgetha mũndũ anyite kĩrĩa ũkwendaga anyite mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakũrathima nĩ ndagoca rĩĩtwa rĩaku na ndagũtũgĩria nĩ ndoiga nĩ wega Ngai kĩrathime andũ aku no matware wega mwaka mweri ũyũ magĩtinda kiumia gĩkĩ gĩothe megũtũũra nĩ ndakũhoya matũũrio nĩwe kũgitĩra magitĩre Ngai ũru wothe ũngĩũka ũru wothe mũcukania angĩrehe coka kũmagitĩra coka kũmahitha ũhitho-inĩ waku ũrĩa wĩ muoyo na nĩgetha Jesũ witũ rĩrĩa macemania na mĩnyamaro rĩrĩa macemania na mathĩna Ngai wakwa makamenya atĩ Ngai wakwa nĩ mekũhota gũkũgoca makamenya nĩ ũrenda macenjie mecirĩria yao Ngai na nĩgetha makoragwo na meciria magũkũgoca handũ ha gũthũgũtĩka. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai ona yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen.